Ai, waseke baby. Kiwe, wagura uyu. Kendo othe macokete kunjita wagura. Ni uri otinda hao kimagia. Ruta ruo ngiurio niki ureka haha ungiuga niki? Ithe twendoka kuona my babe. Ndukoya hagi riu. Hagi ni ciathira. Tambe wirore haha wambararitie boko. Ta kigogo kiagite gwa. Ruo ngiurio niki urenda? Na nduka kiuga niki urenda ndukagerie kugweta ritwa riakwa handu. Urenda njiki atia? Ti wiki atia handu-ini haki? Nie nawe sweetheart. Ngai. Moko ndiwe kana ni gabica urenda njore haha thi niguo witikie ati nie nawe gutiri undu ngithie na mbere. Ti undu hangiuka. Ni uria ndirenda tu kuma kuri we. Tu ni unjitikire uria hana. Ni ndoria tu hana. Moko. Uguo urenda gutingihoteteka tondu wa mbere ndi muritu. Wake. Cia no cio ti thina. Nie ni ngugwita uria hana. I will take the responsibility. We Moko, responsibility yake ya ithene. Ai, ucio atiri undu no ke wetiganie we na mwene itiria kwa. Ninge twathi kwira andu ri. No mugo makumenya ati ni ya ni ri ucio kae guthiri andikitwo. We Moko we mundu gute biu. Na atire mundu munyihanyire ni hakiri tawe. Ruta wirore. Ruathie ku. Ruadigo oguo andiramenya ni nako. Ru thie kiuga ni riakwa katiri yakwa. No agire na kahiki kana no uretha ngwirire kangike ya indo tawe. Ta kahiki ke ando tani. Kea. Athi kwa mzee Ndong'uri ukarogota thita makorofia magwite kuma muti iguru ke hau gagwetereire Na njurie tiriri kahiki gaka ri ke chojo kare he cangwe kana oguo bogothari. uri urenda kwihe horo kana ni ukwenda nguhe? We, niki kundumia please call me nyingi uguo emergency ni yake? Ni kihuni. Kihuni ni kieka. Ona ndigokiuga ni nguo ya mami uracokia. Tabo tige no horo wa nguo tondu turariria maundu ma bata muno haha. Karo, ni ati ungi wa bata tiga gucokia nguo ya mami. No amenya uria ngumakite ona ngwiciragia ningi urenda nguhe. Ndenda uhe advice uria ngundiri na kihuni wanyu. Nithe ndiriguire gugutika ati ni your sister. Ti sister yakwa. Kuringana uria ndigwire kihuni akiuga. Ndagikoo ni mutu arathukite. Kaona ni wenda kihuni ni kiuriga ti sister yaku. We, tajira uria urenda to ni ngucererwo ni kuingira kirathi. Haya, koracoka cukuru na kamuthoma na nguo cia mucie. Ndegwa. Yes. Njira wina riboti njega yakwa. No ngwetahita na riboti njega. Koguo Ndung'u ni aretekirie ofa yakwa. Reke njuge nituragianire ovyu. No kauga the reke ngure ni kandituta mwandiko wa kihiti. Tiga utinda ukihiura-hiurania hendeto gitau. Ate gitau. Gitau ru nake no. Ni customer ngika ni mundu renda kaunda kange na hau. Ndikwenda wana Ndegwa. Tamba unjire ciugire rakurie cia muico. Ndung'u ni aretekirire. No ru thina ni ati arenda mbeca farifari. Ti manuthu uguo mau makuota. Ndanamenya ni ndiragura i. Aca ndanamenya. No ru hau niho thina uri. Tondu ndiye gutuma u akurugamire kwi Ndung'u. Hey, my dear. Uhoro matukiere. Boy kare hau. Urecira ungenetie muno. Niki ningi ndeka my dear. Niki wanjuria na nginya tutieregaine. Tathikiriria ndina kwira urugame ha unjuria ciurete cia borithi. By the way, ni sorry muno. Ona ndiraririkana ni uranyititwo. No kai ndiretikania no horo ucio waku wa kwendia. Ati ndu. Ta ndora wega urore kandi mundu akuruta wira ta ucio. Niki uraria ndeto cio? Ko tari thoni ukiaria uhoro ucio. Niki wake ndakarira uguo na nginya ndigikiuma na oru. Ni ndiuma na oru. Taba unjiri atiriri wa ruguru. Riboti yo ndiraigua ri. Ni yau na mwene ucio nu. Itithia na nguo cia mucie tondu ti natharĩ-inĩ college na college ithiagwo na nguo cia mucie. Tanjira uria ngwika niguo kihuni aingire box yakwa. Tondu ngeretie uria wothe ngwika na ndiona ta njigite handu nginya kugeria kuregera kwao.
Nona handu haria muhetagia tuiretu twa gicagi kwiyandikithiriria kwi mundu kuingi to tangitwa don't care ati don't care ati ari u kihoni wa muona ri ugetua na ndomoe ona hatire handu mutaraga uka kurumite agigwetha akienda kumenya niki kiuru nawe rimanie ni nguhota uguo nanyonaga kihoni ngaigua ngoro na ndiye njuge atia ukaigua ngoro yeka atia ndimona ngathuka mutwe wona ugathuka mutwe mwacamania wona ni ukumuona ri ugathie uhingite au maitho ndukamuone ati riboti ni riboti ira ndikire nayo ri no ino yaku ya kwendia ukire nengi na ningi kiagirirwo gukorwo nayo tanjira atiri na ndikwenda itherũ na hanini unjire horo roi wama we muritu hakurito hari ona ni taguo ndiraigua kuguo ri soon ndio no gitwo dadi we ndukae kunjigira murigo tari wakwa na hanini tatiga gwitwa gitonga nduraririkana muthenya uria wokire we muriu ndathamira gwaku ro uguo tathikiriria tareke ngwire ti gwakwa wokire ugithamira ni guka wokire ukiregera kuo no ria ndirenda ni atiriri we na munyanyaguo mwe indo cianyu muthame kuu kiria ngwenda kuu mundigire no nyarari wakwa atike gitonga nucio wa guikarithie thi agikuhenia te nyarari ni waku for your information nyarari ri ti waku nyarari akoragwe wa muhindi ungi wanyandikite wira taoni ate uguo waigua kuguo ko ndio kwenda guciarirwo mwana ri no etereire gaka gaciarwo na by the way ri nigwa ndina craving cia nyama ta cia nguku uguo cia thamaki kuguo kiumira hwaini ri onjokera nacio